Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtemanĩtio bunge-inĩ ĩgiĩ mathabu ma thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia bajeti ya bũrũri kuma ciringi tririoni 3 na birioni 300 ta ũrĩa yarĩ mwaka mũthiru wa 2018-2019 nginyagia tririoni 2 na birioni 700. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩgiĩ mathabu bunge-inĩ nĩ ĩtemanirie mendekithia ma ũrĩa mathabu ma mũgaĩre wa mbeca mabatiĩ kũigananio. Gatagatĩ ka mendekithia marĩa kamĩtĩ ĩno ĩheanĩte, rũhonge rwa kahũa rũkĩoneka kũgunĩka kuona kamĩtĩ ĩno ĩrenda ruongererwo ciringi mirioni 300 makĩria harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũgeria gũkĩria ũrĩmi ũyũ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ kũrabatarania kuongerera magetha marĩa arĩmi makoretwo makĩona kuma harĩ o mũtĩ kuma kilo 2 nginyagia kilo 5 nĩguo gũtigĩrĩra mũigana wa kahũa karĩa karagethwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kongerereka kuma tani 40,000 nginyagia tani 100,000. No na arĩmi a kahũa makĩamũkagĩra ndeto ĩno njega, maũndũ nĩ mũgarũ kũrĩ arĩmi a mĩraa arĩa mahota kwamũkĩra kĩgĩna gĩa thĩ kuona kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩheo kĩrengwo kuma ciringi birioni 1 nginyagia ciringi mirioni 400. Riboti ĩno oho ĩkĩendekithia ciringi mirioni 300 iria iratigara cihũthĩke gũteithĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa mĩmera ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.